Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe arĩa makoretwo moranĩtwo kwa ihinda iraya. Tabitha Waithĩra agĩcemania na ciana ciake inya iria atigĩte mĩaka 11 mĩhĩtũku thutha wa ngucanio cia kĩmũciĩ. Nĩ ũtukũ kwakĩrĩ na mairia, rĩrĩa ndehũgũririe ũguo ngĩona atumĩte thutha, ngĩra Wambũi na Njoki ĩ, tondũ thoguo e thutha na ndiũĩ ũrĩa aminĩte, niĩ rĩ rekei ndĩmũtige, na tondũ ndarĩ na thĩna na inyuĩ rĩ, rekei niĩ ndĩhonokie. Nake ithe wa ciana ici William Ndung'u akiuga nĩ oheire mũtumia wake na nĩ eharĩrĩirie kũmwamũkĩra. Mũtumia nĩ oĩ njũkire gũkũ na nĩ oĩ kwĩna mũtumia kĩ ũngĩ, na nĩ aracokete akahũrĩra ciana ici thimũ. Ĩ rĩu mũtumia kamwĩra ĩhi mwathi mwarie na mũtumia igue na igue nĩ egũcoka, ndimũgirĩtie oke o mũndũ aige nengerwo nyũmba yake. Ona thengia wa gũkorwo mahĩtũkĩire mathĩna maingĩ, ciana ciao itingĩhithire gĩkeno kĩao makĩona aciari ao macokanĩrĩire hamwe, na ũndũ ũrĩa ũmaheire mwĩhoko mwerũ. Niĩ nĩ gũkena ngenete tondũ thaa ici rĩ, tuge yani ona gũtirĩ mũndũ wabangĩte kana nĩ gũgwĩkĩka ũũ, no mũbango tu wa Ngai. Nake Stephen Kibe na mũtumia wake Margaret Nduta matingĩhithire gĩkeno kĩao makĩamũkĩra ciana cia mwarĩ ũrĩa wahurũkirio nĩ mwathani matekũmenya kũrĩa matigirwo mĩaka 22 mĩhĩtũku. Aya erĩ magĩtarĩria thabarĩ ndaya ya gwethana na ciana icio kuma nyina na ithe wao mahurũke. Tuko na furaha leo sana tukiwa hapa Murang'a. Tumeishi kutafuta our grandparents wenye walizaa mama yetu. Kama watoto hiyo huwa inauma sana. Ukikaa ukijua your mom or your father ako far na hata umjui. Hiyo ni kitu inauma sana. Robert Kipkoech na Stephen Kipkemoi matingĩhithire gĩkeno kĩao thutha wa kuona cũwe na gukawe arĩa matũire macaragia kwa ihinda iraya. Mwahĩtania na mũndũ ũrĩa mũhikanĩtie nake, mũtikareke marakara macio mathiĩ gwĩ ciana. Ciana reke imenye andũ ao. It doesn't matter. Reke ciana imenye andũ ao, tondũ rĩu kĩrĩro ta kĩu gĩtingĩkoretwo kuo. Cũcũ na guka na guka keki rĩu. Na gũtiriha ũhoro ũyũ wothe, bamĩrĩ ici cierĩ ciarĩanĩra hamwe kũrĩa mũmemerekia wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre Njũgũna wa Gĩceha atarĩirie ũrĩa arahotire kũrehe andũ acio hamwe. Thutha wa gũikara mũtũrĩre ũiyũirwo nĩ nduma nene na kĩgirĩko kĩnene, rĩu bamĩrĩ igĩrĩ nĩ ciarĩirwo nĩ riũa rĩa wega thutha wa kũnyitithanio na andũ ao arĩa matũire methete kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũkũyũ, kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.